Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya mahiũ ya Rumuruti kũrĩa twĩkinyĩtie nĩguo kũrora ũrĩa wonjoria wa wendia wa mbũri na ng'ombe ũrathiĩ na mbere. Tũracemania na magana ma andũ magĩthogorana na kwendanĩria mahiũ. Marori marĩa marũgamĩte gũkũ metereire gũbokerwo mbũri, irĩ kĩonereria atĩ mbũri cia Rumuruti nĩ nyende amu nĩ irĩ nyama cia mwanya. Agũri arĩa twaranĩirie nao maroiga mohete thabarĩ ya kilomita nyingĩ hamu thogora wa mbũri ici ũkoragwo ũrĩ mũbacĩrĩre na nyama ciacio itibataraga gwĩkĩrwo cumbĩ mũingĩ, onoru na riri wacio ũkĩmagucĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. Rumuruti inajulikana kwa nyama kwa sababu nyama za huku zote ni mzuri. Quality ya nyama inakuwa mzuri, ufugaji ya nyama ni mzuri, ni tofauti na kule kwingine. Kitu ya kwanza, nyama hapa ni nyepesi kabisa, sio lazima iwekwe chumvi, chumvi yake iko nayo. Sasa nyama na sio ngumu. Biashara nyama iko sawa, wasafiri ni wengi, wageni ni wengi. Watu wanakuja kujionea ploti zenye wamenunua Rumuruti juu bado kunakuwa vizuri. Kwa hivyo sio mbaya, iko sawa. Kitu ya kwanza ni kuweka amani penye wafugaji wako. Ukiweka amani, kila kitu itakuwa sawa. Agũri marokaga tene thoko-inĩ ĩno nĩguo kwĩgĩra na mweke wa kũgũra mbũri kana ng'ombe itanatharanwo, kũrĩa nayo thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na igoti nene. Wakati hii soko ilianza kutoka huko chini ikakuja hapa. Wakati kaunti ilikuja, sasa ndio ikakuja pande hii na ikajenga namna hii. Lakini wanakujaga wanaitisha kodi, na hiyo kodi haiturudii kama sisi wakaaji ya area, kwa sababu tunaweza kujengewa hata madarasa, tujengewe hata mabarabara, na hakuna kitu kama hiyo tunaonaga. Sasa hata hatujui pesa inaendaga wapi. Gavana Joshua Irungu oigĩte o mũthenya wa thoko thirikari ya kaunti nĩ hotaga kũngania igoti rĩa ciringi mirioni 20, akiuga thoko ĩno nĩ temete itemi nene harĩ gũkũra gwa taũni ĩno. Thoko ĩyo nĩyo nene mũno kũrĩa ũngĩkora indo ciothe cia mahiũ ciambĩrĩirio nĩ ng'ondu, nĩ mbũri, nĩ kũrĩ ngamĩra, ona nĩ kũrĩ mahiũ maya mangĩ ma ng'ombe, mũngĩenda ndume njega ona cia kũrĩa hĩndĩ ya Christmas, kũrĩa kwega ũngĩona indo icio ciothe nĩ kũrĩa Rumuruti, na nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ thoko ĩ ngumo, agũri na endia makiuma kũndũ na kũndũ gũka kũgũra mbũri na ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie wonjoria mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.